Ngucanio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka ti ng'eni itũra-inĩ rĩa Manguũ Nyahururu thengia ya aikari gũkorwo magĩtetia thirikari nĩ kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra icio. Ngĩrĩ wa ica ikuhĩ tũngĩtio Josphat Kahiga ũrĩa nĩ mũthũrimi wa nyama ũrĩa ũratharĩkĩrwo nĩ nguũ arĩ kĩhingo-inĩ gĩa gwake mũciĩ. Tĩ gũkũ Nyahururu thibitarĩ kaunti Rufaro tũrehete ndagĩtarĩ witũ meat inspector warĩo nĩ nguũ harĩa haituma nguũ arumwo kũgũrũ ũru mũno. Tũkatigana nake anjĩra athi wĩra rĩ njũkĩre kũigua atĩ nĩarumwo nĩ nguũ nĩona nyuma toro nĩarumwo nĩ nguũ rĩ niĩ ndauma o rĩmwe ndoka nako thibitarĩ rĩ ndakwa ũrarumĩtwo kũgũrũ kwa bahati yake ndarumĩtwo ihĩndĩ harumĩtwo nyama o rĩu kũringana na harĩa tũkinyĩte nĩ tũgĩte na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa nyamũ cia gĩthaka. Nguũ nĩ iraumĩra mahinda ma mũthenya ona rũcinĩ nginya ciana igĩthiĩ cukuru nĩ ikoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Kahiga araguthũkirio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu arĩ na nguraro cia kũgũrũ kũrĩa ararumĩtwo. Kũringana na andũ arĩa marekinyirie harĩa ngero ĩrekĩkĩire nĩ atĩ Kahiga arakoretwo aumĩra wĩra no akĩhingũra kĩhingo nguũ ĩmwe ĩramũhithũkĩra no arahota gwĩteithũkia na gũthanda mbu. Neighbors aitũ nĩ KWS ta rĩu niĩ ndauma njugĩte mbu gũtirĩ mũndũ wauma tiga neighbors a kũraihu mekũhũragĩra thimũ makĩnjũria nĩkĩ ndĩrauga mbu nĩguo rĩu ngũhũragĩra mũndũ ngamera moke nĩ ndagĩtarĩ warĩo nĩ nguũ. Mugĩte tharĩkĩra ici cikoretwo cikĩhĩrĩria thutha wa arĩmi kũrĩma nginyagia hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ewaso Nyiro na ũguo nyamũ icio cia gĩthaka ikaga gĩa kũrĩa. Kũu nĩ kũrĩma na nĩ andũ maroneka mena hinya mũingĩ mũno tondũ mũrĩmĩre ũrĩa ũrĩmĩtwo kũu nĩ mũrĩmĩre ũtarĩ mũnini koguo marĩmĩte teritori cia nguũ ici na nĩkĩo nguũ ici iramĩte na kũu igoka rĩu mĩciĩ-inĩ. Iroka mũthenya biũ tondũ kwa nĩ kũrĩmĩtwo guothe cioka na gũkũ gĩtĩ gũka gwĩkĩra gwitũ mũciĩ gĩthĩnjĩro ĩkaingĩra nginya mũgũnda. No tũrie thirikari ĩno ĩmenyerere mũikari wa Manguũ na haca mũno ona gĩikaro kĩa Maina itũra rĩa Maina tondũ nguũ icio ciumaga Manguũ cigathiĩ ciambatĩte ũguo Elite cigathiĩ Maina koguo nĩ ituĩkĩte threat harĩ mũikari wa matũra macio merĩ. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.